Thutha wa kuneana ruhiũ rũrĩa bũrũri wa Kenya ũhũthagĩra ta rũri rwa wathani tarĩki 13 mweri wa kenda mwaka mũhĩtũku, andũ aingĩ merĩgĩrĩire atĩ Uhuru Kenyatta egũikara ngĩrĩrĩba-inĩ cia ũteti akĩrũmĩrĩra nginyo cia arĩa marĩkĩrie ũtungata wa gĩturwa kĩrĩa kĩnene mũno na kĩuge thirikari-inĩ gĩa President Mwai Kibaki na Daniel Moi. Mimi nimestaafu, niko retired but I am not tired. Tunaelewana? I am retired but not. Ama ni namna gani? No arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 61, President wa kana Uhuru Kenyatta akindĩrĩte guoya ũrĩa andũ amwe marĩ naguo wa atĩ nĩ mũndũ mwĩthĩ mũno kweherera ũteti akĩringithanio na Moi na Kibaki arĩa marĩ na mĩaka makĩria ma 70 makiuma ofici-inĩ. Niliwaambia hii Uhuru achungwe sana, atasumbua watu akisha retire. Si nilisema hivyo? Nikasema huyu mtu yo kijana ana pesa mingi na hawezi kuketi pale hivi, achungwe, tuangalie hii katiba. Mieri 3 thutha wa gũkũnja kĩbarĩ na kuugĩra ũhoro thingira wa iregi, President Uhuru ahanĩte tehera ũteti-inĩ na thathaũria mwa maũndũ ma ũteti manyitĩrĩire atĩ kwaya gũkorwo ũcio nĩguo warĩ mũbango wake, makĩria thutha wa mũndũ ũrĩa anyitaga mbaru kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa President kũhotwo ĩndĩ gũikaraga akĩgwetagwo ũteti-inĩ, gũkuruhanio na njama cia gũtebebia ũtungata wa President William Ruto na ndama cia kũihũria ũtongoria wa bũrũri wa Mũgĩkũyũ nĩkuo kũmũcoketie ũrugarĩ-inĩ wa ũteti. Mr. Former President, Mr. Kenyatta, you must now accept and live with it that William Ruto, your former deputy president, is today the president of Kenya, and you shall do nothing, absolutely nothing, to stop him from continuing to govern our country. Your former PA is today the deputy president of the Republic of Kenya. And we call you out today, Uhuru Kenyatta, because you are the principal sponsor of the demonstrations being orchestrated by Raila Odinga. Raila Odinga is a mercenary for hire, hired by Uhuru Kenyatta. Walikuwa wanasema tu Uhuru ndio analeta shida. Uhuru sasa ameenda nyumbani. Si Uhuru ameenda nyumbani. Umeona afueni. Kwa hivyo sisi tunaambia nyinyi kwamba ukombozi inakuja. Atongoria a gĩtarũ gĩa gatagatĩ nĩo makoretwo magĩtongoria ũrugarĩ wa kũgucĩrĩria Uhuru ndaka-inĩ ya ũteti, amwe arĩa akuire na mũgongo gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku. Gatũrũ ka ngucũrũrio ĩno karĩ rĩrĩa mũgũnda wa President mwena wa Gatong'ora watharĩkĩirwo akĩrwo nĩ marĩhi ma kũrũgamĩrĩra mĩbango ya mĩrũrũngano ĩrĩa ngwatanĩro ya Azimio yatongoragia. Mimi bado ni mfuasi wa nani? Mfuasi wa nani? Sasa akiniambia twende lazima na ndipo mimi nasema mimi nilimuunga mkono wakati huo na bado nitaendelea kumuunga mkono kwa sababu mimi naamini yeye ni mtu wa ukweli, yeye ni mtu anataka kuunganisha Wakenya, yeye ni mtu anataka amani katika taifa letu, na ni demokrasia na haki yangu kusupport yule mtu mimi nataka. Moi akaria miaka 24 Kibaki agĩikara miaka 10 no mehera kĩharo makĩehera nĩgetha matigatuĩke nĩ maingĩrĩra mũndũ ũngĩ. Ona kwĩna ũndũ wa kuuga arĩ akauga horera mũndũ ũcio wĩho rĩ aheo kahinda onanie kana no arute wĩra wega makĩria, onakorwo nĩ gũthũkia gĩthũkie, no ũrĩa ũrarĩ ho ndagatuĩke atĩ nĩ ũreka atĩa nĩ ũracangĩra mathĩna marĩa meho. Mũndũ ũgwĩtwo Uhuru rĩ nĩ akoretwo ena mũtino ũcio wa kũremwo nĩ kwĩyeheria. No ataaramu ũteti manyitĩrĩire atĩ President ũtigĩte wĩra kũrika ũteti-inĩ ti ũndũ mũgeni. Happy birthday to you. President Daniel Moi ona umĩte wĩra arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩa KANU kwa ihinda rĩa mĩaka 2 na arĩ ũrugarĩ-inĩ wa kũregana na itanya rĩa gũcenjia gatiba mwaka-inĩ wa 2005, mũbango ũrĩa wanyitagwo mbaru nĩ President Mwai Kibaki hĩndĩ ĩyo. Na umbũri wake, Moi no endaga kũrika ũrugarĩ-inĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩa gĩthurano kĩa mwaka wa 2013 agĩikio ũritũ wake thutha wa George Saitoti.
Ona gũtuĩka President Kibaki ndarĩ ũrugarĩ-inĩ wa ũteti wa kũng'ethanĩra na thirikari ya President Uhuru Kenyatta, nĩeyumĩririe gwĩkĩra Nderitu Mũrĩithi ũrĩa werũgamĩtie kĩũmbe kambĩini kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa gavana wa Laikipia mwaka-inĩ wa 2017 akĩng'ethanĩra na Joshua wa Kahora ũrĩa warũgamĩte na kĩama gĩa President Uhuru Kenyatta kĩa Jubilee na Nderitu akĩhotana. Miaka 10 ũkoretwo ũrĩ president, kĩu nĩ gĩtĩo kĩiganu. No rĩu rĩmwe nĩ kũrehaga thĩna. Ũngiuma gĩtĩ-inĩ kĩu gĩa president, kĩu ũhetwo chief of the golden heart, tondũ ũyũ nĩyo onere nene ĩkoragwo ĩrĩ nene mũno. Ũngĩcoka rĩu ningĩ wambĩrĩrie gũkorwo ũkĩhũrana na siasa, ũngĩambĩrĩria kũhaica rori igũrũ, ũngĩcoka ũthiĩ maandamano-inĩ, ũngĩhũrwo nĩ mũborithi ũrĩ maandamano-inĩ rĩ, gĩtĩo kĩu nĩwe weima. Koguo president nĩ akoragwo, president mũhurũku nĩ akoragwo ahetwo gĩtĩo kĩnene mũno. We mwenyewe no eimithirie gĩtĩo, na nĩkĩo tũrahoya president witũ wa kana Uhuru Mũigai wa Kenyatta, ndũkeimithie gĩtĩo na gũikũrũka kwambĩrĩria kũhũrithio siasa iria itarĩ ciaku. We nĩ warutire wĩra waku harĩa wabataire kũruta. Gideon Moi kuma Afrika thirikari nagwo tũtirĩ tũigua kĩhuru. Nĩ tũtige kũhũra ciana citũ. Rĩrĩa kanini kega mareheirwo marĩtwo mao mbunge, mũndũ wa mbere wamanyitire na ithuĩ tũkiuga tũhonokie gĩkũyũ gitũ. Twamahonokio nĩo marathinikania president ũrĩa morũraga gũkũ magĩtũraga tũhe gĩtĩo. Onake ũcio raritaire nĩ atige gũthogwo, nĩ areke aritae, ndangĩaga kawega kanini ekĩire andũ a gũkũ kĩrĩma atanaritaya. President Uhuru Kenyatta ndacokete ũteti-inĩ wa kũng'ethanĩra na thirikari arĩ wika, ĩndĩ kayũ gake gekĩrĩtwo ũritũ nĩ mami wao Mama Ngina Kenyatta ũrĩa kwa ihinda iraya akoretwo agĩthema ritho rĩa mũingĩ. Erĩ monekanĩte ta macokanĩrĩire icoka ciao gũthima na hinya kĩharo-inĩ gĩa ũteti kĩrĩa kĩũmbĩrĩirwo nĩ andũ arĩa marongoreirie mĩguĩ yao ya ũteti kũrĩ president wa kana na famĩlĩ yake. Hata nikiwa na mwaka moja na kosea bila kulipa, mali shukuliwa ilipe ile tax kwa sababu ni lazima. Kwa hivyo hakuna haja ya kufanya kazi ya kisiasa hivi na vile, na hiyo sio kweli. Na watu wanajua hawasemi kweli, wanataka tu kusema pia wasikike ati wanataja majina na makampuni. Wakati wananchi waliamua vile waliamua mwaka uliopita mwezi wa Agosti, wengine wetu ambao tulikuwa viongozi sio tu wa chama wa nchi, tukakubali huo uamuzi na tukaendelea na tukakabadhia wale ambao walishinda haki yao, na sisi hatuna shida na hiyo. Lakini tunasema jameni, pia hawa wanastahili waheshimu haki yetu. Kendaga uge muno harĩ mũndũ ũrĩa wathurwo, especially rĩu ũkĩndira na family ta ya Kenyatta, yo nĩ family ĩkoretwo ũteti-inĩ miaka yao yothe. Uhuru Kenyatta akoretwo arĩ ũteti-inĩ okuma rĩrĩa akĩingĩrire 97, na kabere kau no akĩrĩ ũteti-inĩ, kuona tũkĩmenya atĩ nginya rĩu rĩ nĩ mũndũ gũkorwo arĩ ũteti-inĩ. Kĩrĩa Mama Ngina nake nĩ mũndũ tũrĩ ũteti-inĩ ona kuma rĩrĩa ona mbere ya wĩyathi-inĩ. Koguo ti andũ atĩ tũra expect atĩ nĩ magũkorwo atĩ tondũ Uhuru nĩ arĩkania na wĩra rĩu nĩ mainũkana matikahutania nĩ ũteti, ona rĩu ona harĩa marĩ no ateti. Koguo ngĩmatwarĩre ũteti no mũhaka magĩtete. President umĩte ofici-inĩ ti mũndũ wa kũringwo itherũ. Thengia aingĩ gũkorwo marĩ atongu, no marĩ andũ arĩa makoragwo marĩ maitho na matũ mao, arĩa makoragwo matigĩte thirikari-inĩ ona ĩngĩoererwo nĩ atongoria erũ, noguo no mahũthĩre uge ũyũ kũrehe wagagu. Nĩkĩo ũtarani ũrĩa ũrutagĩrwo ũtongoria mwerũ nĩ kwaga kwagagia atongoria a tene. Ũyũ nĩguo ũtarani ũrĩa President Jomo Kenyatta arutĩirwo, Kenya ĩkĩgwatĩra wĩyathi kuma kũrĩ mũthũngũ, thengia ya mũthing'ĩrĩrio ũrĩa warĩ kuo wa andũ airũ megwatĩre mĩgũnda ĩrĩa yoyetwo nĩ athũngũ. Noguo ũtarani ũrĩa President Moi Kibaki ayũkirie, Moi akiuma wathani-inĩ, na noguo Uhuru Kenyatta arũmĩrĩire, Kibaki arĩkia ũtungata wake. Andũ amwe a Kenya Kwanza matiathomire imerute kĩrĩa gĩatũmire andũ maregane na Uhuru, matiathomire wega
kĩambia kwĩhũra ithũri no makarigwo ũgima rĩ na nĩguo andũ marenda rĩ wĩra acoka rĩrĩa maũndũ tondũ macambĩrĩria ũthiĩ na njĩra ĩtagĩrĩire rĩ na nĩ iguĩte andũ magĩkaya andũ nĩ marakaya na njĩra nyingĩ acio othe hatirĩ mũndũ ũrĩa ũraiguĩka akĩaria ũndũ andũ magwĩtikia mũndũ ũcio nĩ aria ũngĩtua kũrora kabisa nĩ makoretwo makĩmũkĩrĩra na njĩra nene okorwo nĩ ta maũndũ marĩa anjĩrĩirie ĩkahana tarĩ marenda kũhumbĩra mbica ya mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Kenyatta yani like matirenda gũkorwo kwĩna president warĩ ta Uhuru Kenyatta mirandi yake mĩingĩ maũndũ make appointment maũndũ mau mothe koguo agakĩoneka rĩngĩ nĩ arahakwo ndoro kana nĩ araheo mbica ĩtarĩ njega nĩ Kenya Kwanza na therefore Uhuru nĩ ekuoneka kũgeria kwĩyũkĩrĩria na kũgeria kwĩyeherania na maũndũ marĩa rĩngĩ hihi mangĩkorwo akĩigĩrĩrwo marĩ ma kũmũhaka ndoro ni Kenya Kwanza. Ombi letu ni amani na umoja wa Kenya. Ombi letu ni zile shida wa Kenya wako nazo zitatuliwe. Ombi langu ni vijana wetu wale walikuwa wanafikiria kutakuwa makazi wapate makazi. President atiga wĩra ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũrĩ thirikari kũmũhe wĩra wa kũmũtirithia. Thirikari ya Uhuru yatigĩrĩire atĩ President Kibaki aheo wĩra wa ũbarothi wa maĩ ngwatanĩro-inĩ ya ũrũmwe wa mabũrũri. President Uhuru Kenyatta aheirwo wĩra wa kũrehe thayũ Ethiopia na DRC Congo. Ona gũtuĩka ũhotani wake mĩario-inĩ ya Ethiopia nĩ ũkinyanĩire, mwena wa Congo akoretwo akiuga atĩ kũrĩ na mahinya ngwatanĩro-inĩ ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika ya irathĩro maragucia kĩo kĩrĩa gĩkĩrĩirwo na thutha. Ena kanya kanene muno na wĩigĩrĩrĩki munene muno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ona gũkĩra rĩrĩa ararĩ president na nja wa bũrũri wa Kenya gĩcigĩrĩra kĩa Afrika ona thĩ yothe kamũrora ũguo tondũ ena experience ya gũtongoria bũrũri ũyũ mĩaka 10 ena experience we mwenyewe nĩwe watũrire atĩrĩrĩ ndangĩenda kũgĩa na ngũĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya mĩaka 10 mwarĩra Uhuru Kamau reke ngwĩre Kamau ti kũmũrĩra ũngĩaria na mũthuri ta gwĩtwo Ngũnjiri ũngĩũria Ngũnjiri wa Mbũgũrĩ andũ aingĩ itu kahinda-inĩ gaka Kamau-rĩ ti atĩ nĩ Jubilee atũteithirie muno actually nĩtũngĩathurirwo Kamau tondũ rĩrĩ nĩtũngĩathurirwo tondũ Kamau nĩ atĩrĩrĩ wa mbere mũtongoria nĩ kũmenya ti atĩ nĩ athuria gwitũ kana kũrwo tondũ orotirwo ũmenye siasa nĩ kĩndũ tofauti muno kĩama ũngĩkorwo tarĩ na strong candidates Kamau ti kĩama koguo ndũkauge twathurirwo tondũ wa Uhuru nĩ atũteithirie tondũ twarĩ na kĩama gĩake because without Uhuru Kenyatta they would not be members of parliament today so since the party leader who they don't deny is the party leader by the way they want to remove him but they don't do what they don't deny he's the party leader since the party leader was here and showed his support not only for the SG but also gave the signal that we are going for an NDC. If you are man enough or woman enough, tukutane NDC, wacheni mambo mingi. No ta ũkuwa ithenya rĩa president ũtigĩte wĩra, kĩranĩro kĩrĩa kĩarutirwo nĩ William Ruto na mũnini wake Rigathĩ Gachagua makĩmatha kura, nĩ atĩ mangĩkahotana makareka Uhuru athiĩ na thayũ. Ithenya-inĩ rĩake, President Uhuru Kenyatta eranĩire atĩ akaneana rũhiũ rwa wathani kũrĩ ũrĩa ũkahotana gĩthurano-inĩ. Gĩthurano gĩkĩ gĩathira tondũ gũtirĩ na ũndũ personal. Ngai no gũcokia andũ gwitũ na Uhuru wa Kenyatta. Na nĩ ndĩra look forward atĩ arĩkĩtie kũritaya ngathiĩ kũmũcerera ndĩmũtwarĩre mbũri ya horio. Twaranĩrie ũrĩa twaragia tene, tũrĩanĩre, tũnyuanĩre na tũtheke tũrore maũndũ maya mothe tararĩ gĩthenema kĩrarĩ ta gĩthenema kĩrĩa kĩracokire kĩrathira. President Uhuru Kenyatta akĩhũranĩra muoyo wa ngoro ya kĩama gĩake kĩa Jubilee na mũcemanio ũrĩa anyitĩrĩire atĩ no nginya ũgathiĩ na mbere mũthenya wa Jumatatũ rita rĩrĩ mwena wa race course thutha wa kũimwo nyũmba ya mĩcemanio ya Bomas arerwo arũmĩrĩre watho wa Ritaya wa president ũrĩa ũtigĩte wĩra ũrĩa ugĩte atĩ agĩrĩire kwehera ũrugarĩ-inĩ wa ũteti mũhiũ no rũgamĩrĩri-inĩ wa ciama thutha wa mĩeri 6.
Ataramu othe a watho metĩkanĩire atĩ watho ũyũ ndũkĩrĩte kĩhoto gĩake kĩa matua moteti na ndagĩrĩire kũnyitwo mĩgwate na kũhaũrwo atĩ no nginya ehere ũteti-inĩ nĩguo amũkĩre ũtugi wa president ũtigĩte wĩra ũrĩa atambũrũkĩirio nĩ watho. Rĩtwa mwaka akorwo nĩ uge nĩ akwenda mbeca icio. Nithu tureihũrĩria gũtirĩ mũndũ arĩa arera atĩ nĩ arenda mbeca icio. Ndigwĩciria nĩ akũhũta ndanarĩhwo kana ndanakĩrĩrwo na kũrĩ o maũndũ no mwaka tũthiĩ na mbere na motor security no mwaka tũthiĩ na mbere kũmũhe kũrĩ o ngari no mwaka tũthiĩ na mbere kũmũhe no ndigwĩciria atĩ nĩ akũhũta tondũ ndũnamũrĩhĩra mũndũ ũrĩa ũmũrugĩire koguo nĩwe auge na ũkĩmenya atĩ rĩrĩa ona no akiuge nĩ ngũthiĩ na mbere na moko harĩa arĩtigĩra ndĩ no mwaka arĩrĩhĩrwo ho koguo ndigwĩciria nĩ mũkoro kwa kuga atĩ nguma rĩu nĩgetha ngarĩhwo next month no akĩndicĩndwo na mĩaka ĩngĩ ĩtatũ ndikwamba kuoya mbeca icio. Uhuru no nginya angĩkorwo much active na no nĩ agakorwo na uge mũnene mũno. Ta rĩu ngĩrora thĩinĩ wa Mount Kenya ĩngĩaga gũtwarwo na gacĩra karĩa ĩngĩrakorirwo ĩkĩenda na karĩa rĩngĩ Kenya Kwanza mareciragia nĩ megũtwarwo nako nĩ rahithi mũno Mount Kenya shift royalty yayo yeherie President William Ruto kwa ihinda rĩa 2027 mĩaka ĩno nĩ mĩingĩ mũno na koguo Uhuru Kenyatta nĩ agakorwo na uge mũno unless gwĩkwo kĩũndũ kĩnene no as the things stand no ũrĩa maũndũ tũngiuga marũgamĩte 2027 Uhuru Kenyatta nĩ ũmwe wa kũrorwo thĩinĩ wa maũndũ marĩa akorwo agĩthaka mwaka ũcio wa 2027. Rĩu thĩna ũrĩa wĩho rĩ nĩ atĩa kũngĩkwo Uhuru na andũ macokanĩrĩre yambĩrĩrie gwĩtĩkio kũiguo tondũ ndarĩiguo na rĩtwa rĩake rĩtirĩ hega njuge ũguo rĩtwa rĩa Uhuru rĩtirĩ hega na nĩ rĩagĩrĩirwo gũcokio raini. Uhuru nĩ agĩrĩirwo kwĩruta na Moi Moi akiuma nĩ ndarĩ hega no rĩa conduct ya thutha ũcio nĩ kwagĩrire na andũ makiũtigana na mũthuri ũcio. Mĩario ya kũiguithania President Uhuru Kenyatta na atongoria a ikĩro itiganĩte thirikari nĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere ĩgĩtongorio nĩ Akenya na ikundi itiganĩte na ũtaũku wa ithenya rĩake bũrũri-inĩ na nyũmba-inĩ njarie ya Gema na makĩria bata wa kũgitĩra itĩo ciake. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.